ni gugwakwo kanitha koguo ri murugamo waku ni uriku ni uraregana kana ni wonete tari usawa ndareganire oro hingo yo na kuigwa ati no ukona itanya tari riu kuringana na Bishop ura murato itu etagwo Gacari wewe Antichrist ni tondu ndauga kanitha ndugakwo State House wewe Antichrist kana ndira support kanitha gwakwo tondu kwende gwe ndugakwo ndiko support tara support kanitha gwakwo State House wewe Antichrist urenda kwirwo na njira iriku you are an Antichrist yeah. Oh, so Christ lives in State House. Christ lives in State House. Kala ni atarenda kuga Gaza. Imagua. No, gai. Magwete ndo makoni okuya kanitha wako. Kanitha wako. Ndio Antichrist. Tunawajua sana. Kanitha ucio ri. Mutongoria uri ungi uguka bururi ri tutiraregana wako no mutongoria uri ungi uguka bururi ri ya umomore yes ya umomore kanitha riu hari itigarite ni ngoro cia andu uhoro wa manyumba magutinda ugitwira ati ni urakira andu mathabahu na arutari ngai ona ndakoragwo ku moima kanitha ona ngai ndatigagwo ku ndie kana no amenya uguo mwarikia gucomoka kanitha ngai ndatigagwo kundu kuriku ku acha akonjukaga tondu akoragwo ngoro-ini citu na ni augire agakiuga ati ona kuma okiambiriria ni atuorete ruoro atuwe agatumenya nginya na maritwa maitu amenyete mundu ugwitwo Jeremia enda ya nyina ndu kuona ndamumenyeire kanitha-ini acha ndamumenyeire nyumba-ini iyo acha na nikio rona riu ona maundu mangi marathio makihingicanaga tondu riu twikiriire muno horo wa manyumba macio magaturia na magatunyua muno whereas ngai we mwene ri ndari hindu igire okire akiuga ati no nio standard ira muri njakagira nayo kana ni rwaigua ati ni kuri plan ngai aneanire plan kana na ira Musa ati aneanire plan no kathie na guku ndikio undi heagwo nginya plan ore gwaka ndetiguo uheagwo nginya plan no ngerwo ici nicio plan oko ni ithatu kana inya kana ithano ucagure mwe icio akondu kuhota uguo tigane no hocio uri waigua ati ngai ati neanite plan ati gwaka gota uria komanda akoragwo gwakite ati kanitha wake ukoragwo wa gikiro kia kana undu mwamuigana mbeca cigana ona ati andu ni mekwenda matutigithie muno maundu mangi mamwe na mamwe uhoro wa kwihocagia hari ngai no hinga ucio niguo ngai arathia menete na areganite naguo completely arathia areganite naguo uhoro wa kwihocagia no ngirora nginya guku social media andu aingi ara mekaga nai makoragwo me hau wanyita makoragwo me hau atungatiri aria woigwa mundu agerete njira eno neno ti mundu wako ndaramenyeka kana ni muhau kana ni muhiu ni mandiko every other time makwe defend na kwehitha kugeria kwehitha urageria kwehitha dini-ini waje ndikwambie let me tell you Kenya by the way being a secular state taru gutiri mundu kagiria mundu ungi ugoka amomore kanitha ucio niguo kugitwika ringi ni muithiramu woka no konda akorwo na bata waguo niko momora ka momora na ngai agakorwo ario ngai na no kona ngai ari iguru na ndakara kario ni undu ta ucio ni tondu wa riri ngai ndunge mu confine nyumba-ini ya mahiga na kindu gitagwo mabati ndunge mu confine aca ngai thiini wa ngoro citu na nikio turerwa atiriri thiini wa ibuku ria Mathayo ati kiria githukagia mundu ti kiria agitonyaga thiini wake ni kiria kiumaga thiini wake koguo ri twambe turimire kiu kirauma thiini wa andu no anyita tondu kiria kirauma thiini wa andu ni kiria gikiritwo thiini wao na ti maundu mega aca ti maundu mega ni kiria mundu ta ucio ararugama ageta andu Antichrist na Antichrist by the way ungirona thiini wa ibuku ria Revelation ni namba iria ya 999 ni kana ni ya 999 yes ni nawe na muthoni tondu humuka yothe ni kuri tureganite no horo ucio twe Antichrist kurigana okajunguru ikoria ware igwo dini-ini ri bururi uyu andu aingi ni mikora ona ngai iguru iakiraga uguo kana no he's getting angry by the way matrasteirwo horo wa nginya kuneana kiugo giake kuri andu ndungita andu Antichrist ni getha ati we ambararie kana wonwo kana ati utamburwo tulitoreta andu Antichrist abo we urie mararegana no horo ucio ni undu wa gitumi kiriku because taru ona kono tukiari horo wa mathabahu ri tukikenda hothe hagituike mathabahu everywhere nginya police station gutwike mathabahu no
riu mathabahu ona ngirora wega ni ho andu aitu mathireire niguo andu namba nene rathie thiriire yes macio maretwo mathabahu tondu nake Saitani ni amenyire atiriri no hote gwitio muraika wake wotheri yeah, he knows that. Yes, he knows that. No ndungikira na impunity no niyo ikuo ati mundu wothe no okire ni hoya arume andu ori ekwenda no anyita ako brand wewe antichrist weanga weke and nobody questions that. Is impunity in this country tondu wina a different opinion. Yes, tondu I have a different opinion. Why you calling me an antichrist? Because I have a different opinion. Ni hakuonania na nikio gwiraga atiri ona mahinda-ini ma 2022 no anyita andu aria othe mahenekire tondu namba nene yari makanitha-ini ni gaikarage kimenyaga roho wa Ngai ndaceraga makanitha-ini mariku macio ndaceraga kou tondu ni angiamonete roho wa Ngai ti muhenania na meragwo niguo roho araiga roho wa Ngai ti muhenania. Yes, tiguo no riu twina mundu no kire tondu ena kara no ayugi aria kwenda no akubrandi kiria kwenda. It's quite unfortunate kuria turorete ta bururi uyu mundu uria ubataire gutuika ati ena kaugoge kanini angikuonia gacira ndowi. Let me tell you, atiri handu Ngai aigite ati aruirirwo aca we ni murui bara ni oe kwiruirira iguru kwanja gukoragwo na mbutu ungiigwa ni mbutu na mbutu ni umenyaga mbutu ni kuga atia. Yes, Ngai ena hinya na ndaigaga ona aria mekaga uru Biblia ni ratwira thiini wa ibuku ria Psalms ati mariho hataria wanyita koguo ndari no horo cio ati munene ati igite kata hau akuragia warega kunduirira niki ati we niwe jesi yake mahorire nyumba yako kuria njikaraga niki ati makauga ndiga kuona wari ku. Let me tell you, ono ngiukira cine Biblia haha iyo cine Biblia haha. Yes, it's up to you and God. No anyita it's up to you and God. Ono ngiukira cine kirikaniro haha uge ati giki kine kirikaniro na ndakimundia. I'm telling you how God operates. Yes, no ndugutire hingo kori ati we kata wari hau na nuwonire mundu ucio nginya akimundia na ndugutire undu wekire. Ni kuri maundu maria tukoragwo twiritwo wega maria magatuma uingire ki uthamaki-ini na ti mahithe aca na ndurabatara mundu akwire me hau very open gutire undu muhithe. No riu undu uyu wao mundu aregana na mundu akaumira wa kubrandi kiundu. Yes, orocio ni ukwenda uthire na ona ko muthuri ucio no njemanie nake no ndimwe hau ndungata Ngai hau ni no hapo ni no tondu kuri ona mabicobu mangi ona angi by the way mehunjia-ini even for the longest ona mbere yake na ni mararegana na ndeto iriku ndungimeta antichrist. Ningi nduri hau ati we utuike ati tondu kigongona ni kiarega ati kuri andu mararegana na gwoko gwa kigongona kuu ati we umete antichrist. Antichrist no we no anoritwa we hata ujui unaongea tu ndio wendwo kuuma wendwo na nĩ mũrega kuga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩkorwo enjaga mũtingiuga wĩhumbĩre ũramwĩra thuti ĩyo nĩ njega mũno no ndaiwohera harĩa kĩanda. Gutiaigwo guthi uguo. Yes, you know it's very wrong. By all measures is very wrong. Yes, ndakwira twina andu very senior in this country. Yes, twina hujia very senior in this country who are not for that. Then you cannot just brand them. Yes, antichrist no kona mutumia akudete kanirete na horo ucio kana one of your children kana ciana ciaku iraregana no horo ucio no kona emergency na wewe ikara na antichrist gwaku wewe wacha hiyo wacha na ni oru muno ciugo ta ici kiuma he ndungata ya Ngai to ndungata cia Ngai ni cia gucokaniriria na ti cia gutua cira. Riu ucio we wanduira cira tondu ndoka ni ndauga nie kuringana na ati bururi uyu is a secular nation. Yes, the secular country. Kuga ati no gwakwo kanitha no to nginya yakwo thingira-ini wa iregi. We antichrist we
Aizuru. Wewe wanatoa modo ina firigia ya kwa Ngai urahuira andu firigia we nduteketie Jesu wewe Antichrist. No, but by the way, we're particular level. You cannot just brand people. Yes. Just because they don't subscribe to your opinion. No, it's not supposed to be like that. Na niko kena kionu wero tondu itu tituagira mundu. Na niko tukira wige kwa ngure ao. Uria kwenda. Ora kenege kwa kero oi. Aya gukorwo na Antichrist gwake. Asante sana.